Nigatho cia mwanya miroreri wa ceceni ya Gikuyu TV ni muhoko wakwa no arahuka thayo na nigakena muno gikunyita ugeni thiini wa tabarira ya Gikuyu rucini uririkane ni twagire kariko na tukirana ati ona uthie ruguru kana itherero bate rugoko kana kianda mucii no kuo kwega na tukirana o kiroko ni turicemanagia thiini wa ithiuko ria ndeto nigetha ngagutahiria na nigetha ukaheo ndeto stari cia muhuto indi ni ndeto njikire mukonde ndeto ciina kiguni muno cia kuguteithia thiini wa muturire turatura mahinda-ini maya na ndu wa uhoro ucio ni ria kwa ndire cenjia na ndingecenjia na ko goikara tani amuritwa ni mbukio na gutirita kuria mwana na ria kwa nie muthuri ti talk no kana titi na gwiraga ndi mucera wa bari ya mwenda na amarika merima wathanika kwira nie ndi wa maina na toko ndi wa maina tu ndi Githumba na Gikuyu-ini tene Ithumba ciari murimu wa ngoro Ithumba ciari itonga mitang'ing'a itanga ona mithende ya itura ria muhota guthenduka kindu muthini ateithike na tondu ruguru kure kiaro tiaga kihoje na mwaki hoya gukuria kuri ndogo nikio o muthenya ngurehagira njorua cia maundu matiganite na matukundie ndeto nigetha ndukanaige ndwerirwo itana kwira ndi na muthenya o muthe kiambiriria ngwase nyingire kwamba kumanyita ugeni thini wa ceceni ya Gikuyu TV muthenya o muthe tukimurika na tuikia bugi majarara mwena wigie maundu megie ngundu ni amukwira gutiri ndubuthaga na tiri guti mundu uri wagura tiri agacoka kwendia uria agurite muthenya o muthe ndi na Emily Ngonyo wa maingi na ndi na John Muga ni megutwira moimite ku nigetha tugicoke kurunga ndeto ici na ingi nyingi koguo ni kwenda kukunyita ugeni muno karibu sana karibu sana John na ndaigwa ritwa Muga na rizika muthuri marata wakwa wi hoite kwenda kugweta mahinda-ini maya roko hihi mukiri amwe ngwenda uwe kamweke gaka Emily urore kamera ino ina producer gwitwo Eriko Muturi nigetha ugeithie mwiroreri na tugicoka guthie kwi bwana John. Thank you. Bwana Togino na titi ni gutuhe kahinda guka gwa Gikuyu TV nigetha tuke twaranirie na tuteithanie maundu maingi ndacokia ngatho njitagwo Mrs. Emily Ngonyo wa maingi na Jesu ni mwathani ndi muhonoku. Amen. Hau ni hega muno John ndugetugeithie ndamugeithia kinoko ke umuthi roreri ya Gikuyu TV ni njitagwo John Munga mbete Emmaus Affordable Homes na ni tugu araniria makiria tumenye uria tungiteithania wonjorithi-ini uyu wa mundu ati wiga umete kuria Emmaus tuigua mundu athiaga Emmaus mandiko-ini gwicia ngarito niho murutite na riu ri ni kwenda guka kuri we Emily ngoria atiriri niki giatumire wingire maundu-ini ma migunda na muno tuona maundu maya mena itanga arume mundu gukinya handu uguo kona ni njamba kuna niki ndugwitigana na we muhirega wa Sara ndietigirite ni twaciririe kana ona idea no ni ndokire nayo tondu tukimenyitite wega ta family tunyitanire na muthuri na family yakwa tukiruta wira uyu no idea no ni ndokire nayo na idea no ngiuka nayo tukiheana maritwa tumenye tukwambiriria ha na ngikiuga tukwambiria no horo wa Emmaus na gitumi gia twite biashara ino itu Emmaus Property twametire tondu ndaribaire Biblia haria aruto matwaranire na Jesu magithii itura ria Emmaus na matia menyaga no mari nake no ria Jesu yaririe makihinguka maitho makimenya no menake riu ngeciria ni wega twambiririe uhoro wa biashara iretanio no ndu ucio wa kuhinguka maitho nigetha umenye we niwe u na no mwinake wamenya mwina Jesu athia gutongoragia na igutaraga ni ukuhota ona gwika maundu maria utuire wirigirire na gwika wina Jesu umenyage Jesu hakuye na ni egutuguteithia akuhingure maitho umuone athia igutaithagia kuri ori investaga. Thank you muno Emily tugithike bwana John we ni kiga tumire ta mbeu njithi tondu ngikurora nginya kimiaka ni ndirona wi mbeu njithi ni kiga tumire witikire kugira maundu-ini ma miguro kya kugira maundu mangi ma internet ma wendia wa ngari wa maundu mangi wonire biu wingire maundu ma miguro ni kiga kuguciririe ni ne jikaragite na thuri muno na ngaigua uria marakiarangia kuria magurite migunda miaka ya tene maybe besha nyinyi muno ukaigua after some years ne property yo ne appreciate muno mundu ucio araria horo wa million na waigua mundu uragurite gakari agitua kwendia na ngendia na thogora wa iguru muno ne depreciate riu idea no na ni kuria ndutete wira miaka ta 10 uguo ri ngureire kaburoti ona kamwe na ni passion ya migunda muno ngeciria riu ne nguingira biashara eno
nigetha nduike kionereria harĩ youth nĩ nyendete mũno kwarĩria youth moke tuikare nao mone mahingũke maitho thĩinĩ wa Emmaus mamenye harĩa ha kũigithia na matware na mũtaratara mwega matigecirie kũigithia no kwa andũ arĩa akũrũ tũngĩkũhe plan njega nĩ ũkũhota build wealth na ukore gweta youth. Thank you muno na tugithie na mbere ni kwenda kumenya Emily tondu kuratuika bururi undu na circulation ya mbeca gutire mbia kuratuika kuma mbeca ciekirwo nyamu iraruga muno na igathie muno no nyende kumenya atiriri biacara ini no ya migunda ri muno tutekorogoreria kambuni ino ya Emmaus ri no nyende kumenya kana kwina mbeca cirathie na mbere cironekana migunda-ini andu maragura kana andu maharite ora kuharite tau nyanya ndaiguire cirendio 200 tau ona andu matiragura nyanya andu mararuga na karati na waga karati ukawekera itũngũrũ inya ikarugamirira nyanya ndiyo kana kwanyu kwina mbia ni gwenda kuga mbeca iri kuo itire kuo na ire kuo tondu ungi purpose kana ungigia na mubango wa kiria ubangirire mbeca cia muthemba ucio no uricionaga ona uko kuona tunini no urithie no rikie mubango kana undu uria winaguo koguo mbeca cia kugura migunda irio kuo tora mbeca cia maundu maria mangi mundu arakorwo abangire mundu ebanga na kuringana na kiria kinini onaga kana kinene no ekugia na hote kugura mugunda uhoro cio ni mwega tugithii kwe John ni kwenda kumenya atiriri tondu watwira withini wa biashara ya migunda na ni mukoretwo mukiendia ngundu muhotaga atia kumenya market iko muhotaga kumenya atia andu marenda kuna tondu ni ukoraga nginya kundu taru kwa muhiano ndimuhe muhiano umwe mwega ni tuiguaga kundu tana guku timau ni tuiguaga kundu tana guku maridi nituiguaga kundu tana guku Kamakis bypass kundu kugutiari andu no thutha wa ihinda rigana ona kambuni cia migunda ciingira kuu ugakora ni gatuika gicagi-ini gwatuika meci-ini kwagia na andu how do you follow your market muhotaga atia gubuatana na uria market irathi na andu marenda ku kana ni muthii mugure mugunda ucoke wikare hau na guti mundu ugoka wambere reke njuge ni tubuataga mitaratara ya thirikari ukamenya kuria infrastructure iroka maundu ta bara bypass ni kuri SGR ni urakiona uria iratamburuka guthii uguo nginya Githumo na tugathie twina timu itu ya gwika research magatwira guku ni kumaendeleo maroka na ithuĩ tugahiũka kuo mbere tugebanga na mũgũnda nĩguo tugakorwo tukinyete mbere ya mũgũri koguo bata nĩ gũthikĩrĩria mũno ũrĩa thirikari ireka maũndũ gũthikĩrĩria mũno na kũmenya andũ arĩa tũra interact nao ũrĩa marenda Ngicoka kuri we ri ni kwenda kumenya atiri tutanamba guka kwi Emily ni maundu mariko njagire uko ngirora rĩrĩa ndĩragũra mũgũnda undu wa mbere mũgũnda nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ wambĩrĩire kũmenya mũgũnda ũcio kana nĩ ũrĩ cira na nĩkĩo Emmaus twĩ hau nĩguo twĩke due diligence ĩyo yothe kana ũthuthuria ũcio wothe ũndũ nĩ woyaga ihinda iraihu ũngiuga nĩ ũgũthiĩ gwĩka ũthuthuria ũcio kuma point 1 nginya mũico nĩ gũte ihinda iraihu mũno na resources nyingĩ ukore nĩ warĩa almost nuthu ya mbia iria ũgũbangĩte kwĩgũrĩra kaburoti ũgĩthiĩ wĩ wiki no rĩu ithuĩ tũgũka twĩke thorough due diligence ũthuthuria mũkinyĩrĩku gũtũmĩra mawakiri aitũ masurveyor na other experts nĩguo rĩu ũgĩũka kũgũra ũragũra mũgũnda ũtarĩ na cira handũ utarĩ na maũndũ maingĩ tũngĩhota gũgũtransfera na ndũkorio kĩũria nĩ mũndũ ũhoro ũcio nĩ mwega ngiuka kwĩ Emily nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ ta ingĩũka kũgũra mũgũnda kwa mũhiano kambuni-inĩ oro yothe ndĩrenda gũthiĩ kũgũra mũgũnda na ndĩrenda kũgũra 100 na ndĩna 10,000 na ya rũda nyite rĩngĩ 200 handũ ngoka gũkiria twĩrane mwahe kahinda ka mĩeri 3 ngorwo ndakiria nĩgetha mũnengere mũgũnda rĩrĩa customer okana kioneki ta kiu ya kuga ni kwetora na mbeca rĩngĩ cash nĩ kwenda kamba kũrĩha nuthu nĩgetha at least ambe enje kioro kana rihi mabe mwĩtĩkĩrĩige nĩgetha kũndũ kũu kuonekana nĩ gwake na eterere kana kwĩ mũndũ ũgũka kũmũria kĩũria tondũ rĩu nĩ mũtaaramu ũmwe wa mĩgũnda atĩ tiwaga kũrĩha mũgũnda o rĩmwe wothe ti mũndũ arĩha tũnini ũgacoka nĩgetha wambe wenje kioro kana wĩirige nĩgetha woneka kwĩ mũndũ ũgũkũria kĩũria ũcoke ũkĩũrĩhe ciothe kĩũria nĩ rĩrĩ mũngĩrana na mũndũ mwaheana mĩeri 3 nĩgetha oke akirie thirĩ ũcio wake na hihi atigĩtie thirĩ ta ciringi 100 na nĩ akĩrĩha mbeca nini mĩeri 3 ĩthire atarĩkĩtie kũrĩha 100 na rĩngĩ nginya kũrĩa arutaga wĩra abutwo na hare na ndaramenya akarĩkia rĩ mũndũ to mũndiraga nake atĩa
Andu tacio matiagaga tondu muturire na mundu no akone arari na wira na ni arandikitwo na wira ni wamba guthira na ni ukoretwo wikite deposit like half or a quarter or even 3/4 uremererwo ni kurikia mundu tocio tutimuteaga mundu tocio ntumunyitagirira na agoka wabici bata ni ku report ni mbeca ni nyambite kwaga ona korwo no ena mubango wa kurikia okia report wabicini ni ndigitie mbeca cigana no kia to report atiriri ni ndirabanga riria ngurikia kuriha mbeca ni ikuoneka no kubanga tubangaga nake na tondu ambiriirie na ithu akariha nuthu na kariha quarter o haria kinyete tiga we endire kuigua ndekwenda ku invest ringi no gutungikiaria uhoro wa gumucokeria no no tucokerie mundu tondu hatire bata kumuhe pressure kana kumuthukiria muturi agiko ni ciaga biuri no tubange uhoro wa kumucokeria mbeca iria arutite no tondu kioneki giake na kioneki gitu na uria twendete ni mundu ucio onake ateithike na kaproti ni tumuheaga kahinda kana tukaria nake tukandikanira icigana kana ici 20 utigitie ri ukarikia ri mundu wothe no athie thi na no arahuke koguo tutiteaga mundu tocio hau ni hega na ngithie kwi bana John ni kwenda kumenya atiriri nigetha ngure mugunda ndoka kambuni ya mugunda kana ndari kambuni ngio yothe ya kugura mugunda na ndina mbeca ciakwa makinya ma kugura mugunda tatwire ni mariku ni ndoka na ndina mbia ne woka nacio ru ndariria ru nyenderia mugunda riu jigue undu wa mbere gwa gutariria mugunda kuri ori wega kumenya location ndigo kigura mugunda utoe ginya kuri ori na gutariria mugunda kuri ori na maendeleo maria maragiuka ri tubange tuthie tuone ni mutwara mundu every Wednesday na Saturday twakinya mugunda nguonie kia gia 50 by 100 tondu first time investor ona toko aigua 50 by 100 hivi no eigana atia nguonie beacons cio itoka beacon ni ndo citagwo itoka itoka he mwico wa mugunda na tukorwo twi group nene ukarugama hau no rio ge hau ukahimbaneria kona inya ukamenya kiure kia giaku tuma hau ri ukaigira deposit riu ni nyonete andu ni marahiukia undu uyu wa kugura migunda especially mattress mundu uri uramenderia riu twi haria mugunda tondu ndora kia namba igire kia ngenia na wewe ndaigire na my friend araigire riu andu tumeraga wenda hau we committed hau unyitirire broti na mbeca nyinyi niguo tugikinya office ire ni twavoidaga gukorwo na double allocation tutigakiuge ndaheire andu atatu kia kimwe hau tugatheraniria uguo twarikia hau ri ugukinya deposit ire twiranite ucoke usaine agreement na wakili witu ungienda ku involve waku you are free to do that ni riega guthikwo na migunda ni riria kuroira kana riria kwina riua tondu turonire kioro turonire na haha roi na kioro kioro kiratumakirie turonire na gakwa ndirendirie hindi o iyo ni turonire kioro kiria gia kurera kwa mai ni riria guthikwo na mugunda ni riria kurite rigetha umenye uria wetha yaku ihana kana riria kwina riua tucokerio ni emiri riu hari mwena witu tae mausire tungikwira uke hindi yothe tariu nuronire burere iraurite the whole of December 2019 ira extend ginya January no turathiaga kundu ta Gikuyu mathaa me mothe niguo gwenderia mugunda uyu mwiroreri witu ri ni ndamba guthie kugura uguo consideration iria ingiamba kumeki ndiraka ndina ngiciria muguri uria uguka niwe end user ngamenya no tuthie gukiuraga kana gutekura tondu migunda miega iri okuo mingi no option de nacio uguo gwenda guthie haria he accessible anytime tuga kwi emiri ni gwenda kumenya ni amaragura migunda muno ni andu akuru kana ni mbeu njithi na mbeu njithi ungimateithiriria atia uhoro wigie migunda tondu aingĩ nĩ maraiga matiri aingĩ ona maretha ma sponsor na no nyende tutaririe ni amaragura migunda muno na itemi rĩrĩkũ mũreka nyue guteithiriria mbeu njithi na andu aya nini nĩ megira handu tondu aingĩ marateng'eria mbeca kirabu makigura makari manene ngari cikagirwo mĩtũrirũ mĩnene arahetũka bara nginya ũkamba kũrũgamia gaku karĩa wa ngũra ũkamba ũkarũgamia mwana kĩambia agĩthiĩ torwa kĩna thakame hiũ nĩ na ũrugarĩ ni amaragura migunda muno ni mbeu njithi kana andu akuru andu othe ni maragura migunda na andu othe mari youth mbeu njithi kana ona andu akuru ri ni magirwo kugura migunda tondu uhoro wa kugura migunda ni ku invest ni kuiga
riria wagura mugunda umuthi thutha wa mieri 2 kana 3 riu akogurite 200,000 mieri 2 kana 3 ri ndugiko imbeca icuko imbeca nyingi koguo mugunda ni an investment na tungia encourage kana tungienda andu othe mende kuiga na kugura migunda actually thiku cio tugithie gucerera andu guku na team cia sales people haria twathibiria kumaria tumaragiria atiriri handu ha kuiga 50,000 bengi no karuta 50 kana urute rutitwo kindu kinini ri ni kaba uigite handu uraiga kamugunda tondu waiga mugunda-ini ni ciongerera value riu andu othe ngugite ni maragura migunda especially ona mundu wothe umenyete kugura mugunda ni kuiga ni guthondeka mbeca ingi iguru wa ingi ni aragura wana youth kana andu aya nini na especially aya mari mawira-ini o mawira ma mbeca nini kana nyingi ni maragura amwe no aingi matiragura na nikio turenda kumeoria kana kuma educate mambirie ku invest na kugura migunda tondu ungiririkana ona kwanyu haria mumite andu aingi kamugunda keho aiguaga baba wanyu agurie tubeca tunini ukaigua ni athiri akiiga kapuroti kangi akigura tubeca tunini umuthi uri wona ciana icio nicio irendia kamugunda ithe aguri ndende kamugunda agurire 15 na gwa kahinda-ini gaka karakinya 6.4 it is true uguo noguo turenda kwira mbeu njithi na andu anini othe me invest mara me wandiko-ini wa mawira ati mundu ndakanaire ako kiria aranyita thiini wa mushara kono ambirie kuhota kwibanga ni kaba kwambiria kwibanga na kuiga mbeca ciake migunda-ini tondu itire nyiha thengio muno ngicoka kwi John nigwenda kumenya atiriri mundu no weruni agure mugunda roni no wera nie njoe turikanie na inyui ndehage bengi no weruni kuri oe mugunda tondu mugunda uyu wauga wetererere uge mwaka umwe ni ngusave nginyie 500,000 ukinjetha December iyo ri magana matano mugunda ndugikorwo kiuma uguo na ni ugakorwo nyendetie wothe riu no ngwetheire mundu wagurire hindi iyo wendaga muthogorane nake ndina tuge ndina 500,000 ndina thina wa ngari wa guthie wira na ndire mugunda ungithia device ngure ngari kana ngure mugunda gukuringana na tondu kwi andu maigaga ati rugigura mugunda wikarire ugutware wira-ini nake ungi akauga ndugikaraga ngari ndugiaka nyumba ngari ati ndugihanda mbembe ngari thiini riu hau ni ukwenda wike choice njega muno kana decision imwe well advised tondu ni gukuringana kindu giki ndagura nikio mugunda nikirongerereka value mwana uyu ungi nikira depreciate atangikorwo ngari ino ni mbeca iraingiria irihage mugunda at the same time no ukionjere ngugura ngari ya milioni na ni ngwire no angikorwo no nginya uhuthire ngari tondu ni wera kirehe income no uheka deposit kanini haha wegiria ta 800 ngari ya 800 udihage na kiria kirauma ngari nderea no ko ni asarehere tigana nayo negote ngatho ni turacokereria tugakaida gatari coho tugathii na mbere na kurunga andu akuma kuria mouse nigo turari uhoro wigie migunda na uhoro wigie kugura ngundu muno niwe uthomithio gitumi gia kumareha ni matuhigie maundu-ini maya megie ngundu tondu andu ni mahenirio biu andu ni mahiurithio makiragwo maguta nikio kiratuma ndumorie ciuria ici nigetha tondu gakioha niko uria karina riu ndinge mundu ngi urathiriria ati ungienda kugura ngari na niwenda kugura mugunda at the same time ati mundu athiaga ukagura mugunda ukarikia ukoya taitu iyo ugatwara bengi ukoya roni ukagura ngari nituracoka tumenye kana no kuhoteke kioguo na tucoka tumenye atiriri migunda ino yuraga mai kundu ngiko igitu itio coka kurirwo nituracoka thakaida tare coho tukaiguthi kunderenia maundu ti maringithie na ndeto no tuguthi na mbere na gutereta na kurunga.